Gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana kĩa maabithaa a borithi nĩ mahũthĩraga ndawa cia kũrebia na kũnyua njohi, kũringana na riboti ya rũhonge rwa borithi na anyiti itemi a ũgitĩri. Kũringana na ataaramu a thĩna wa meciria na maabithaa arĩa mahingũkĩte ngoro, ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ moritũ marĩa maabithaa a ũgitĩri mageragĩra me wĩra-inĩ. Pata ya kwamba afisa amekaa mahali ambapo ni pagumu, ambapo hawezi kualika mke ama familia yake kwenda kukaa nayo. Anakaa kwa muda mrefu. Wakati anaungana na familia yake, anapata kwamba ile kuelewana na family kwa urahisi inakuwa ni shida. Ni akoragwo na maũndũ maingĩ mũno ma kĩwĩra. No ĩrĩtwo ũtukũ, no ũthiĩ kũra mĩitũ na mĩkora na kũu, no ũthiĩ kũgĩra andũ mocarĩ, no maũndũ marĩa makoragwo makĩona hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ nĩ maingĩ mũno. Moses Kimenchu nĩ ũmwe wa arĩa managũmĩrwo nĩ thĩna wa njohi na ndawa cia kũrebia, na nĩ atũtarĩirie mathĩna marĩa agereire angĩgoka gũteithĩka. Sasa tulibeba pale mbio tukapeleka kwa sero, tumetolewa viatu na unajua sero si kwa baba na mama pale unakutana na vitu nyingi sana unaenda choo hapo ndani, unakojoa hapo ndani, wewe ni mhalifu. Thutha wa gũtorania mbara ĩno na gũtuanga mĩnyororo, Kimenchu rĩu akoretwo agĩteithĩrĩria aruna ake hamwe na mũingĩ gwĩthema ũgwati ũyũ. Hii ripoti ya askari kuuana na kunyongana, hii yote ni mambo na mental issues. Haijaanza hapo. Ndio sababu tumeita county commanders wote kwa hapa tuwaeleze, wasikize. Watu wakuwe na another year. I always say, hear what they say, but listen what they don't say. Ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi na ndawa cia kũrebia ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi kũraga nao ene, kũraga mũingĩ ũndũ ũmwe na endwa ao. Kulingana na kazi yetu si rahisi sana, kazi ni ngumu. Na za zingine kwa kuwa hiyo kazi ngumu na ile vitu tunaona wakati tunaenda kuattend pahali kumefanyika ajali, hiyo saa zingine ina affect maofficers kwa akili yao. Tiga njũragano, ataaramu a kĩmeciria moigĩte kwĩita kana kwĩyũraga na mũcinga nĩkuo gũtongoretie harĩ ikuũ rũhonge-inĩ rwa borithi. Disorder and very important and access to a firearm. A firearm is a very lethal weapon that one can actually predispose you. Mweri wa mwambĩrĩrio 3 mwaka ũyũ, abithaa ũmwe wa borithi mwena wa Kamũkũnji nĩ oragire mũtumia mũborithi thutha wa ngucanio ĩtoĩkaine, na agĩcoka akĩrathwo na kũragwo nĩ borithi angĩ, na njũragano ĩngĩ nĩ yacokire kwĩyumĩria mwena wa Trans Nzoia, kũrĩa abithaa wa GSU oragire mũrunawe na agĩcoka akĩyũraga. You can imagine I'm your bodyguard standing behind you and you are my client. And my client is saying this before the public. These police are useless and corrupt. Nĩguo kũhukia thĩna ũyũ, rũhonge rwa borithi na anyiti itemi ũrigitani-inĩ wa kĩmeciria matongoretio nĩ thibitarĩ wa Chiromo nĩ manyitanĩire nĩguo kũrigita arwaru a thĩna ũyũ. 101 officers that have gone through the treatment at Chiromo Len Hospital, and 34 have been discharged so far. So we are remaining with the 67 who are still under treatment. Ndagĩtarĩ wĩ gatũ na mũtaaramu wa mũrimũ wa meciria Frank Njenga oigĩte kũgeria kwĩita nĩ mũgarũ na watho, no akĩendekithia watho nĩ ũbatiĩ gũteanĩrio. Gũtuĩka atĩ rĩu mũrimũ wa kĩmeciria oyanwo nake atwarwo cero rĩ, ũguo nĩ kuonania ona thirikari kana andũ a Kenya matiwĩra mareka. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.